Itũĩka kĩehanĩrĩ gũmĩire aikari a matũra ma Chesongoch na Muror thutha wa Itũĩka rĩa ndoro kũhata itũra rĩa Chesongoch mathaa-inĩ ma thaa 8 cia ũtukũ na gũtiga aingĩ makuĩte na angĩ matarĩ na cikaro. Aikari magĩtarĩria ũrĩa mũtino ũyũ makorete mũrurumo mũnene wa Itũĩka rĩrĩ nĩguo mokĩrĩtie ĩrĩ arĩa matanethara marahofanĩrio. Hii sasa ilianza saa 9 asubuhi, watu wakapata alert kwamba inji huko juu imepomoka, and unfortunately watu wengi wamekuwa fared kwa manyumba. So many casualties are already assembled, lakini hakuna access to medical trucks, hakuna area imefungwa kutoka Kabetuo mpaka Muruberi. You cannot access, hakuna hata kwa mguu, ngumu sana sababu kila mahali ni mudslide. So ni sad situation. Watu wengi wamefungiwa ndani, wamekuwa barred. Akiaria na njĩra ya thimũ komanda wa borithi gĩcigo-inĩ gĩkĩ Zabronokoyo augĩte harĩa mahonoketio mathamĩire thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno, gũkũ arwaru harĩa marĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Chesongoch mathamĩirio thibitarĩ-inĩ mwanya mwanya, kuona thibitarĩ ũyũ nĩ ũgũmĩirwo nĩ mũnĩko ũyũ. Very many persons, the survivors, have been rescued at the Sisters Convent Center at Chesongoch. The roads are totally broken. The Kabetuo bridge is swept away. As we are talking now, we are landlocked. Yeah, there is, in fact, there is no road movement here now. Thirikari kũhĩtũkĩra minĩto ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ĩheanĩte ũteithio wa ndege gũteithĩrĩria mĩhang'o ya kũhonokania kuona barabara iria ithiĩte itũra rĩrĩ citiragereka kumana na mũingĩ wa maĩ. Gũkũ nakĩo gĩkundi kĩa mũtharaba mũtune gĩgĩkinya nĩguo gũteithĩrĩria arĩa matwarĩtio na arĩa marabatara ũrigiti wa naihenya. Unfortunately, we have so many injured people, but we are happy that the military and the Ministry of Interior, led by Waziri Kipchumba Murkomen, was able to support us to get the choppers to lift the patients to MTRH, partly because all ambulances from West Pokot, Elgeyo Marakwet could not access the area because all the roads, including the tarmacs, were cut off from Kapsawar to Mogil. We could not actually bring ambulances to this place and even medical supplies. We've been able to evacuate about 25 injured victims of this disaster, but we still also have more than 30 people who are missing. We can account for about 15 persons who have already died, and so everything is being done here to make sure that this situation is handled. We have proper coordination in terms of on the ground here, led by the Deputy County Commissioner here and the various agencies. Orĩrĩ mĩhang'o ya kũhonokia harĩa makwamĩte ndoro-inĩ ĩrathiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩrutĩte ndũmĩrĩri ya wĩhũge kũrĩ aikari arĩa maikaraga hũgũrũ-inĩ cia maĩ makĩũrio mathame na gũthiĩ kũrĩa gũtarĩ njĩra cia maĩ kumana na mbura ya ihinda ĩrĩa gũkorwo ĩkiura mweri wa 11 na wa Dithemba. I want to ask our people to be on the lookout. We want to request all of them to go to higher ground and to avoid areas that are prone to landslide, because we already know areas that are prone to landslide. But at the moment, I want to ask the people of Kerio Valley here, people of the 3 wards in Marakwet East, to continue pulling together the way they have done, and to support each other in solidarity even as we reach out to the bereaved and the ones who are still searching for their loved ones. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.